Haya, ribari rito kwa mutaine, rinito ni mudo wito Mugikunjo. Dr. Mugikunjo, na nwe tunake kudhini wa studio. Dr. Mugikunjo, ni muta agadhi woma kulia kwa Inoro FM. Na Inoro FM wehaa, nana uha aturuga mete. Kutika uwe kuraihu, nogo di hau ugerere uheo ikobe ya shai. Todo ni musie watugi, no tana. Ni maraki nye miaka, ikomineta datuku bari ya mabiriye umemerekia. Na nidimu zita kukudhini wa studio, kita tuwara nilie ruga dororo. Kole toru hana atia, na tukanyita nila na umudanya waru. Shigo gonele ya dikare huo, na jira eme kwa emu Inoro TV kule mwena wakarau. Na huaine yego shoka tuire kule maga shoka madhini. Kwa wamudu wa dago githiego kiguke kena Hawaii nota koneka muthenya akaigua atia muthenya waro cio drona atita go dunda Hawaii ni wita go dunda kwa hana atia mudu gito Mugikunjo ah ni ndina uru jo karibu sana asante sana eh hey, dia ikara ni konyi toga ni goko mani eh kegwire kama gwa jeri ya tiri resimi atia gika ni wone kana ni Mugikunjo no ndio geti roga kunjo tondu eh ndio twari otumundu tunini by the way miaka 16 tutikaundu kanini wokire gukuri no ririkane eh ni ndokire kuingira gukainoro ri ni ndokire kuringana na marwa makwa monanagia ri ndokire January 2004 ona utuka bere yone ndagi ukaga bere cio farwa no maru marwa ma bere makwa ndikwo wira ni 2004 ndokaga bere ndokaga ki farwa ni ageheo wira wa guthoma ma advert ki na ucio niguo wari wendo wakwa wa mbere ngioka redio-inĩ na nginyagia ũmũthĩ ũyũ rĩ wĩra ũcio noguo ndutaga wa gũgĩthondeka ma advertisement ma promos kũgemia ceceni yani ũcio niguo wĩra wakwa mũnene ona gũtuĩka ngĩrĩ o mũmemerekia mamenya nĩ njũkaga mũthenya wa Sunday nĩ tondũ program twĩtaga praise and worship nĩ njĩkaga maũndũ maingĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Inoro gũtirĩ ũndũ nĩ iteka nĩ andũ twĩtaga utility player atĩ no wĩrwo ũmũthĩ kipa nĩ aumia nĩwakũnyitĩrĩra no njĩrwo ndĩ defender no ngorwo ndĩ midfield no thiĩ striking gũtirĩ nĩ ũndũ itekaga thĩinĩ wake wa ceceni na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ihinda rĩu atũigĩte na agatũma Inoro rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere mĩaka 16 ti kaũndũ kanini hĩndĩ ĩyo kũragia ũhoro wa mwana wa mĩaka 16 rĩ ngũririkana ndĩ kahĩĩ ka mĩaka 16 ndĩ kĩrĩa ndĩ form 1 wanyita ndĩ form 1 hĩndĩ ĩyo ndĩ na mĩaka 16 ngĩgũrĩrwo thaa nĩ mam ya guoko ndĩ high school ndathomagĩra kũrĩa St Paul Seminary Nyĩrĩ ndendaga gũtuĩka mũbĩa nituge that was my niguo niguo reciria riakwa riari riu originally we ndagutuka mukia eh no ri ndagithire ngurite ri ri mundu magithia makirehaga ukigaruruka ukathi ukona ti uguo riu tiri uria ririte kuri kindu mundu endaga ya munini no uria urathi ukurite ri wakoro ndu ucio niwe harara ri kitu tuka hare ha mundu gara gutuka mufea niwe wendaga kana ni gutora watwarirwo thukuru ya seminary ni ndendaga ni ndereirwo kanithaini wa gatoreki baba ni catechist wa catholic etago Paulo Buthia Mwangi njororoko wanyita catechist kogwo ni ngurire kanithaini kogwo kurira gwakwa kanithaini ri andu aria mandigicirie tondu baba ri athuri aria metagwo senior catechist aria nginya fateri atari kuo ni akoragwo hetwo rutha rwa kwamukirithia ri nginya kwamukirithia baba ni amukirithagia fateri atari kuo ri baba ni akuruta igongona na amukirithia na uhoro ucio korwo imwikwa atia kogwo ngurire ndigicirio ni mafateri ari fateri metagwo maitari atari ni metagwo Father John kina Father Franco kina Father Victor murata wakwa muno akoragwo weru parish kuria mwena wa Nyandarua koguo andu acio ni ongorete ndigicirio ni akuria mafatha maria athungui rĩu acio ndĩrakwĩrwo othe nĩ athũngũ niĩ batĩre mũirũ gwitũ agĩũka njororoko rĩ niĩ ndirarĩ njororoko ndĩrarĩ Nairobi koguo niĩ ngũrĩte na batĩre mũthũngũ throughout nĩ ngũrĩte mandigicĩirie na I love nĩ ndĩmendete mũno no ririkana mũthenya mbere ũcio wokire rĩ woka wakorie kũhana atĩa no ririkana njuge gũkũ rĩ we ũmũthĩ ũgũkaga ũgetha parking harĩa ũkaga gwetha parking hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ngari gũkũ by the way kwarĩ na gazuzuki gatoyota dx gũtirĩ twathia magũrũ twaikũrũkaga haha wega mũno tũgĩthiĩ Nairobi twĩna mũtigaire Mr. Waweru Mburu mũtigaire twaharũrũkaga magũrũ rũcinĩ tũkaingĩra matatũ twĩna Mohamed Juma Njuguna mũtigaire Mr. Waweru Mburu tũgagĩũka tũgakĩruta wĩra tũgacoka tũkainũka tũkainũka o magũrũ na kwarĩ kwega mũno no tũro tuge tũro hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ warĩ wa kũgiginyana but maũndũ macio mothe tũtiamonaga tondũ nĩ tuoĩ kĩrĩa tũrarĩmĩra na mũgĩũka ũhoro ta imagine mwakũra Inoro yatuĩka nginya mũciĩ wotugina tana rĩtwa rĩu mkwanja mwarutire kũ rĩtwa rĩu rĩtuge atĩrĩrĩ
ohede no turathie na mbere na gukuria ceceni ri ni kuimire ndu andu mathia mohigite mukamenya ni atia mungika umuikie ikinyare mwembere ni kwambiriria uhoro kindu twetaga kanyakanya ru kanyakanya no ri ya ditikana ni ditikana kanyakanya ya mbere ni mugunda wa rwagirwo nago yani wothagirwo nago kumwena wa ndia mudakadika sms ru akehotanira mugunda tugicoka tukiuma hau tugithie uhoro wa milioni imwe ru tondu andu ni magunikaga muno na inoro na kanyakanya ri hone hotwa wetira muciye wotugina otana tondu andu ingi muno ni magunikagira ki magunikagira gugu kwa inoro ningi ni twe kwa maundu maingi muno twekire nokoraga ringi mundu ena thina agokaga tukora ringi mundu urenda guthikurigitwo ni arabatara besha nyingi tugakihoya andu tugakimathaitha makarugama na mundu ucio na mundu ucio gakora ni agunikira guku na andu makienda inoro muno no ngienda kumenya inoro ni riende ni riende ri ungithie na guku matora inere ni ukomenya uhoro ucio ndamenyire hiria ndike twathi miaka 15 kuria nyahururu ri ndonire wendo munene muno andu monete inoro na he undu ngudira na uhoro wa urimi ni mwere hiyo urimi na njira nene muno farothi wa urimi na mugabo wa murimi ni cianyu mugabo wa murimi ri ni witu na mugabo wa murimi ni tawabaniririe na inoro na uturite wikuo no korwo kwi gwiki ndu andu makorogwo metereire na metereire na mwihoko munene ni tabarero ya mugabo wa murimi na no ngwire for sure ni garurite miturire ya andu aingi muno na gukoimira andu makamenya kurima ni gwika atia ni gikuyu kiuga kurima ni kuyenda na andu aria makiigua guo ni moyo guo na ni mekirite uhoro ucio na kinyi ona murimi uria twina kai dagike no uria utongoretie thini wa murimi wa strawberry ni wa kuma Njororoko koguo ri na kwanyu ni Njororoko na gwitu ni Njororoko na yanagiria kayo yanagiria ona tutekwaniria andu a Njororoko ni andu aruti wira muno they are very hard working kwanyu ni Njororoko ha gwitu wi Njororoko town ri gwitu ni mwena wa kianda taoni ni weno gwitu ni mwena wa kianda itura ritagwo gatumbiro ona kuria gugathio ndumo rucio hwaini Olbolosat Resort Park ni Njororoko gwitu ni resort geti ya kuingira resort ni ino kabaraga gwikuruka gwitu ni gaka mwena resort park yetagwo Engineer Mambo ni my neighbor tareke jolie tere tukaima Olkalayo kiharo ritoke tuke Olbolosat ni 23 kilometers only kuma haria kiria gako ramine kuma kiharo stadium Olkalayo guka resort Olbolosat resort ni kilometer 23 ramine utira handu uraingira atin kukuinga ingira ni handu hadaika 10 gutwarithia ngari ni kiungirahira kugaria waingiria inoro kajugi atiriri kindu kia mbere ni ngenete ni kuona ceceni irio nini tugathie tukurite ukona ni kwarama ceceni ni yaneneha ni twaciaririrwo nginya Inoro TV no nyita ucio ni undu umwe wa kwirahira ngona miturire ya andu twambaniririe ringi mundu ari murimi ari murimi munini ukona ni ateithikiire kugerera Inoro ni acenjia muturire wake andu twambaniririe nao macambiki maitu mari andu anini muno kuria thuri metagwo wanango ari o muraia wa kawaida agatuika cambiki wa Inoro tugagitwarana agathie agatuika nginya MCA wa Lakeview kuria mwena wa Naivasha andu angi ta githina kuria country bus andu angi metagwo Bogwa stage market ukona thuri Inoro ri andu ucio ni mathie mamenyekete ona kwa mundu ucio arandutaga kabiacara kanini ri thuri uko gwetagwo Inoro ini andu makenda kumumenya na magathie ukona mundu ucio ni akatia ni andu kana ugakora ona tukiambiriria Inoro na ithue ri twari o tumundu o uguo tutari na kuria na ni tugithiete tukagaruruka tukagaruruka kuma mundu munini utari kindu ugekora riu wina mucii na wina maundu maku cio ni uhoro umwe tungirahira ha ni turacokere thio kandi gatari kuraya na macambiki makwa ma Inoro TV a Inoro rucini ni ngwenda tutumire ndumiriri na ningucithoma ndumiriri njega cia wendi mwega cia birthday kuri Inoro FM koguo mundu othe gutuma ndumiriri ngukorwo ngimithoma ni getha twendere andu aya our bigger sister ithuĩ twĩ PP2 kana PP1 no tũrakora nĩ tũkĩte na nĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũracokereithia kaĩnda gatarĩ kũraya.